kũnyitanĩra na ithuĩ thĩinĩ wa Inooro TV. Nĩ ukwenda gĩtheko gĩtarĩ mũthia. Ngeithia ngaihũrĩra ngairũ ya. Aciarire njamba. Ĩno ũrandĩkĩra nĩyo gwĩkara nayo. Ndũkambe tuano gari. Niĩ hane ũguo. Haiya. Ũkerirĩria ng'ano cia hinya. Ucio ikaraga kwanyu no. Kauga kirikaire tukawira. Ni moko maya mahana kuruga. Na gwakinya nĩ mathaa ma family. Eha ATM ya thogu. Ni ndĩrekĩrwo mabebe moko-inĩ makwa. Indo cia mũhĩrĩga itiendagua. Central Cinema o gũkũ kwa Inooro TV. Rucine nĩ twakorwo twarĩkia kũmuramura magathĩti tĩona Njoroge wa Gĩthĩnji. Ũcio nĩ ũhoro gũthira. Magathĩti mangĩ nĩ mũthenya wa rũciũ. Kĩnjĩtĩkĩria harĩa hothe ũrĩ thĩinĩ wa Jamhuri ona nja ya Jamhuri, tũingĩre thĩinĩ wa ndereti. Na ndereti ĩrĩa tũgũkorwo nayo rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ ya maũndũ matiganĩte na ya maũndũ maingĩ megemainie na ũteti, ũtongoria ona kanitha na rũgendo rwa Bishop David Thagana kuma kanitha wa GOA. Niwe twĩ nake thĩinĩ wa studio. Na nĩ nyonaga rĩrĩa okĩte ndũmĩrĩri cikorwo nyingĩ mũno cia gĩkeno cia kũnjĩra ũrĩa aracira nĩ aracira wega nĩ aratũtwarithia na njĩra njega, na ũndũ ũcio nĩ ndĩmwĩraga no nake nĩ akenaga. 2248 nĩyo namba itũ ya SMS. Karibu sana harĩa hothe ũrĩ. Bishop David Thagana, good morning na karibu sana kwa Inooro TV. Thank you muno. Na nĩndakena nĩ gũkorwo kwa Inooro TV. Nĩguo. Thank you. Ũkoretwo atĩa kuma kwĩrĩgana? Kama kuma kwĩrĩgana ngoretwo ndĩ mwega. Tondũ mwaka ũyũ wa 2026 nĩtuo twandikĩrĩire kũrĩa kwa GOA tũgũkũngũĩra mĩaka 35. Kuma rĩrĩa twambĩrĩirie GOA 1991. Tukiuga tũkũriganĩrwo nĩ maũndũ marĩa mathiĩte. Twambĩrĩrie kũhĩmbĩria marĩa merũ. Koguo nĩ ũgĩkoretwo ũrĩ mwaka wa gĩkeno kuma January. Ya twakĩambĩrĩirie gũkũngũĩra maũndũ marĩa Ngai ekĩte. Na tondũ wega kiumaga na mũciĩ. Twambĩrĩrie gũcoka kũrĩa Kĩnangobu. January 10 nĩkuo twambĩrĩirie gũkũngũĩra harĩa Ndũnyũ Njerũ. Tondũ noho twakĩambĩrĩirie. Tũgĩthiĩ o harĩa Mbai-inĩ ĩtagwo UP. Hau kanyũmba kaigũrũ ka mũthuri wetagwo Mũkuria. Harĩa mĩaka 35 ndamũkorire ngĩmwĩra twĩtĩkĩrie tũhũthagĩre Mbai ĩno ta kanitha. Tondũ gũtiakĩrĩ handũ haha. Nake agĩkĩndĩhia mbeca iria endagia njohi kuma kĩroko nginya thaa 7 ciringi 700. Rĩu ngĩkĩmũrĩha mĩeri igana ũna tũkĩambĩrĩria kanitha. Rĩu kanitha ĩyo twambĩrĩirie Mbai-inĩ ĩthiĩte mabũrũri 7 Afrika. Na twĩ kũrĩa America na Switzerland. Na tũgakĩcoka tũgakĩrora ciana cia ndigwa mĩciĩ 7 ciana ta 1000 ihĩtũkĩire moko-inĩ maitũ. Na tũgathiĩ tũgakorwo tũrĩ andũ maratĩka ũhoro wa thayũ bũrũri-inĩ na maũndũ mothe motongoria na leadership. Asante. Rĩu koguo nĩ gũkũngũĩra tũrakũngũĩra. Hau no twambĩrĩirie. Tũcoka mweri 11 tũgĩthiĩ Karima Girls January. Sunday ya mbere ya mwaka tũgĩthoma kuona ciana na arutwo. Tondũ kũu nĩkuo ndambĩrĩirie gũthomithia matukũ marĩa ndakĩrĩ mwarimũ kuma 1988 nginya 1998. Rĩu twathire kũu nĩgetha tũkĩambĩrĩrie gũkũngũĩra kũrĩa kĩoneki gĩaciarĩirwo na twĩririkanie ũhoro wa legacy, tondũ nĩ maũndũ ma legacy rĩu. Rĩu tũgĩthiĩ kũu tũkĩambĩrĩria program ĩtagwo Munyere Africa Foundation ya gũteithia ciana iria itangĩhota kũrĩha school fees. Na nĩ njũgĩ na itingĩhota kũrĩha school fees. Na tũgĩcoka tũkĩhingũra mentorship program o kũu ya kũmenta. Koguo rĩrĩa ũrĩigua ndakwĩra ũke tũthiĩ Karima Girls ũkaaria ta mũtangathi. Ũrĩtĩkĩra ũthiĩ ũkaarĩria airĩtu arĩa mendaga gũtuĩka atangathi. Rĩu maũndũ macio nĩmo tũkoretwo namo ma gũkũngũĩra. Na nĩ tũgĩthiangĩte tondũ tũthiĩte nginya Rũndua tũgakũngũĩra ũhoro wa kũndũ twatwarire ũhoro ũyũ mwega October ya 2004. Ũkora andũ menjaga gũtiarĩ matiaiguĩte ũhoro ũyũ. Tũkĩmenjera maĩ magĩkuhĩrĩria maĩ-inĩ macio. Makuhĩrĩria maĩ-inĩ macio tũkĩhingũra kanitha
kumanagia na hau makiambiria gutwetia cukuru tukihingura macukuru we ciana kama urondo itangiathomire tika ni undu jio yathire ku 2004 na amwe riu ni madagitari muthenya wa umwe koguo maundu macio tugithie ku tugikungwira na ku tugitiga horo wa foundation wa MAF horo wa guthie na mbere na gwika maundu maria tutekite thiini wa GOA neguo na turarikiriirie gukungwira kuri America na ku turagithie turagitwara celebration kuo tondu turathiuruka uguo na tugukungwira mwaka wothe koguo ni ukoretwo wi mwaka mwega na mwaka wa kirathimo ni mwaka wa ukongoweri watwira guku Africa mwithini wa mabũrũri mũgwanja guku twi hi ni mariko guku twi thiini wa twi Uganda twi Tanzania twi Rwanda twi Burundi twi Congo na twi South Sudan okay macho mothe ni mabũrũri tuhakaine namo yani mahakaine na Kenya wathi kuonaga kuhana atia kuo wacoka gwitu konena kuo kuhana atia meikarire mitugo okay ni hakondi githiete guothe mabũrũri mau mothe no wonaga ta turingithanirie ndamba gutheka tondu nitakugerekania ikuna toro aiya na ni nyendaga muno ndagia na kamweke ga gucokia kiuria kiu Kamau ngenda muthikiririe kana mwiroreri amenye bũrũri ũyũ witũ ni bũrũri wi mbere na gundu guku gwitu Ngai ni aturathimete muno na njira nyingi tariu turaria nawe uguo ri Burundi gwe githomo gitu kirathie na mbere kuria Burundi tha ici turaria nawe o gia gukungwira kiratongorio ni my deputy wetagwo Bishop Phyllis na Bishop Felician gutire maguta magari gutire vetro one mwe ina maguta one mwe riu turaria nawe uguo ona kugera mugeni ndege ya kinya kurari thina atiagirwo hale tondu ngari ndire magitire maguta riu mararuga makaruga Kongo waruga Kongo ugekirirwo gacuva-ini tucuva twa 5 liters na no hitho nayo riu gukenderia andu ari angi no kiruga ni ukiui ni ukwimenyera tondu kwina Ebola kwina Ebola kwina bara icio kwina cia mihaka riu ndenda kuga mabũrũri maingi macio turiganitie namo na macio ndagwete na maria thiete methutha maundu-ini maingi economy ciao ci thutha muno on obviously ona ciringi itu ni ukikoragwo na hinya gukira icio ingi ciothe na andu acio macaragia kamweke koria mangiuka guku Kenya moke maikare kuo hari o guku ni ruraya na ono muthi uyu ungithiuruka goguo tiga ni kundu kuria kuirigire muno ta guku wira-ini kwanyu ri kuria kungi guothe nginya ta kuria gwitu wabici na kuria kungi ndungikaikara utonete mundu wa mabũrũri macio roka kuringaringa ati amwenderie kahua kana mwenderie thimu kana mwenderie tuindo tungi macuka no guku uguo niguo ekaga nigetha hote guikara guku guku ni kwega uguo twende bũrũri witu reke twende bũrũri witu muno makiria na tucoke tutuike andu mararia wega wa bũrũri witu tondu ngwiciria ni tukoragwo turi andu negative muno na ni twaragia maundu maingi muno moru makahumbira maria mega ira ndiraragiria staff aria ngoragwo nao kuria kahua wendani kuria GOA kahua wendani na ndiramera undu uria wi hinya muno thiini wa mundu kana wi bata muno thiini wa mundu ni kugia ni guikara muturire wa gucokia ngatho Thanksgiving kutoria kiugo kia Ngai kiugaga thiini wa Thessalonians ati tucokagirie Ngai ngatho maundu-ini o mothe hau ha maundu-ini o mothe ri niho hakoragwo hena hinya tondu aikondu na kiria breakfast kama uguo gucokia ngatho ni ugukirigwo gucokia ngatho na ni uhutie agikorwo maundu maria makiri itura-ini ti mega kana maria winamo no kiugo kia Ngai gitwira tucokagirie Ngai ngatho maundu-ini o mothe na tungiruta gwikaga uguo kama muturire itu gukorwo ri na gikeno na gikeno ni kia bata muno thiini wa muturire namba igire tugukorwo turi andu marahota gukiririria pasafia maundu-ini itondu hena hinya energy yumaga thiini wa gucokia ngatho no ndu wa gatatu tugukorwo turi andu committed maundu maria tureka tondu ni turameka twina uhoro ucio wa kuigua ni twina gikeno gia gwika uguo no riu ithuĩ ni complainaga muno ngatho ikaga tukaria maundu maria moru matheri maria mega makaga niki ugicia gitumi ni kiriko ndiciragia wa mbere muno makiria he hindi mwe twari haria Kasarani kwihitithia
mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta gatamu yake ri mundu gwetwo Museveni akirugama akiuga atiriri akiuga inyuĩ thĩna wanyu Kenyans maundu manyu mothe nĩ magawo me siasa na mũrĩaga siasa mũkomaga siasa mwĩtĩkĩtie siasa gũkĩra andũ othe ndĩciragia hau tarĩ ho thĩna witũ ũrĩa mũnene ũkaga tondũ rĩrĩ ona angĩkorwo maundu makwa ni mega muthenya wa umuthi na ndiri handu inge complain njoke muteti arugame ajira kaingi akunjira maundu maria moru ma bururi uyu witu na ajire ore kiria itari nakio ndari handu arejira kiria ndi nakio ajire ore itekirwo ndari handu arejira ore njikirwo anyoni ore ndirekirwo uru na rekiriria na konyonia ati ndiri na kirigiriro ndiri na hope na reu hono cio nkorwo uteti-ini twi mbere muno na tuthikagiriria muno ri uguo Museveni augire niguo turiaga na tukanyua ri ngwiciria ucio niguo tumaga twage ngatho ngoro-ini citu tondu ni ukio ateti hindi ciothe makiaragia uhoro uria maundu me moru nigetha makuonie mangiagira korwo no kimathure korwo ni omeku no guo kungiagira koguo ni hinya muno cemanie na muteti urakwira bururi uyu witu ni mwega akwire guku irio ni turahota kuona irio migunda agriculture yakwire ni akuonereria uguo kworotithĩria kwire ona kwi bara ingĩ itathiĩkaga kũndũ kũngĩ ni hinya muno cemania na muteti akwire at least inyuĩ mwĩna maguta ma betũrũ-inĩ ona magĩa goro-ĩ gwĩ kũndũ ona mena mbia mũhuko matingĩmona no atĩrĩrĩ Bishop David Thagana muteti ũyũ agĩtwĩra ũũ-rĩ na ti kũmũhũra ndĩramũhũra-rĩ kaingĩ atwĩraga mũthenya wa kiumia na mokaga kanitha nenye mumahe akanya kau hau ukwiruta atia ne ngoremwo nĩ kwĩruta kama ũtondũ rĩrĩ na rĩu ndenda wari handũ-inĩ harĩa gĩtiko kanitha ya GO tondũ ũkĩrĩ mũtongoria wa kĩama kĩa makanitha maingĩ ngoremwo nĩ kwĩruta tondũ rĩrĩ kama tondũ ateti aya nĩ acirika itũ na ateti aya nao harĩ wĩra ũrĩa tũhetwo nĩ Ngai wa wĩra witũ ũkoragwo ũrĩ wa kwandĩkithia andũ mũtũrĩre mwega wa gũtũrania na Ngai ona aya andũ no twende magagĩtũra wega na tũkoragwo twĩ maitho na mũgambo wa Ngai thĩinĩ wa bũrũri-inĩ koguo tũkoragwo tũkĩmahe kamweke kana tũkĩmarehe hakuhĩ ta andũ arĩa angĩ tondũ aingĩra kanitha mũteti aingĩra kanitha gwakwa ti mũteti nĩ mũcirika o ta cirika arĩa angĩ na tondũ acirika arĩa angĩ ona no ndiuga no wĩna wĩira no wĩkĩirwo ũndũ nĩ Ngai nikio tangiuga ndimucagure ati ndimubague njuge we ndikumwei koguo haria hihi tukihitagĩria nĩ rĩrĩa twakimahe time nyingĩ gũkĩra andũ arĩa angĩ kana matua kwaria maũndũ ta macio ndĩragweta makuonia andũ no gũthũka gwĩ gũthũku na nĩ kũũru na gũcambia arĩa angĩ haria tuhitagĩria nĩ hau hakwaga gũkĩmera magĩikare thĩ tondũ hau ona ndingĩndionaga hehega rĩrĩa mũndũ arũgamire akĩambĩrĩria rumi arĩa angĩ marumi arĩa angĩ na matikĩrĩ hau nĩgetha macokie na kana ambĩrĩria gũkĩaria maũndũ makwagithia andũ kĩrĩgĩrĩro koguo hau nĩ balance ĩbatiĩ kuoneka mwena witũ. Thank you. He kanyoni karangunyĩra atĩ hena ibuku randĩka Overcoming Obstacles, Resilience of an African Boy, gwĩtiria mathĩna na gũkirĩrĩria na kũũmĩrĩria gwa kahĩĩ. Bishop Thagana nĩ ũhoro wa ũira na gũcokagia ngatho wĩna ũira wa harĩa Ngai akũrutĩte munene muno Kamau ndĩna ũira mũnene wa harĩa Ngai andutĩte na rĩkorwo twĩna mũthenya wothe mũthenya wa ũmũthĩ no rĩu tondũ tũtirĩrĩ niĩ Ngai nĩ andutĩte kũraihu mũno makĩria tondu njiarĩirwo harĩa Karatina wa Karatina njiarĩirwo Karatina hau hakuhĩ na thibitarĩ hau niho aciari akwa marĩ nginya ũmũthĩ ũyũ itũra rĩu rĩtagwo itũra rĩa Sheru itũra rĩa Sheru tene twamĩtaga iria-inĩ location rĩu gũthiĩte gũcenjetie maũndũ maingĩ ona rĩu nĩ njũĩ aciari akwa no maranjĩrora matiumaga inoro-inĩ nĩ wega nĩ mageithĩke rĩu hau niho njiarĩirwo na matukũ macio twagĩciaragwo timo maya tukire muthenya wa ũmũthĩ koguo gwakĩrĩ na moritũ marĩa magĩkoragwo kuo ta rĩu twathiaga cukuru ya Kĩamwangi primary tũgagĩthiĩ magũrũ ũgatuĩkania ũguo karinga rũĩ rwĩtagwo Kenyariti ũgathiĩ ũguo na wakora rũiyũrĩte
no nginya ore gicari ore gugithie cukuru to no nginya oringe othie thukuru tondu bare ri ogicamania na ogitira nene ahende njo cia ko ciurite na cia korwo ciurite wega wega ne ndakorereirio nani riu tugicoka twi hau uguo riu kuu ni mucii wa uria tugitaga wa gukana wa mucii witu wa family koguo ni twagiikarangire kuu uguo na tugikinya handu gukirituha na undu uria maundu marituhaga maguikarania hamwe uguo in laws na tugigithama tugithie Nyandarua riu uguo niguo ndatwikire mundu wa Nyandarua na koguo thomeire kia Mwangi primary hanini na ngathomera Nyandarua hanini thamire 28th of August 1972 neguo tugithie kundu wetagwo Raiciri riu ngigithomera Raiciri primary school na kuma ugithie Rishau secondary o Nyandarua na riu ningi ndakirikia gugithoma gicoka githi Kijabi dauma Kijabi ndathi guthomera warimu ningi gicokio o gwitu Nyandarua Kalima Girls riu uguo niguo ndagithire Kalima Girls 1988 githomithia up to 1998 na kuma 1998 riu Ngai utungata uria Ngai anjitiirie okeneneha waneneha githama nigetha nduike handu strategic gorodi handu ingihota guthii mabururi-ini ngigiuka Nairobi na ndoka Nairobi ngiamba guthoma Bible school hanini riu ngicoka ngikihingura wabici guku koguo riu ngirutagira guku Nairobi na ni jamanitie na maundu maritu otoguo ndakwira gwambiri na ukwira twambiriirie ba kanitha ni kwaga gwa kwambiriria ucio eyo ni obstacle na ni kindu kiritu muno kiuguo na tariu ibuku-ini ria kwangiaria uhoro wa iremithia ta icio tariu hau ni ndirenda kuona ndirariria muhunjia urambiriria tani mundu urahinyiririka urarira atinda akirira ndari na giki ndari na giki na ndirageria kumuteithia kumenya ati no uhote kwambiriria wambiriria handu hanini na tondu Ngai hamwe nawe ri aguteithie guthie na mbere ginya ndeka mwico haria uri ucenjie tondu haria uri umuthi tiho gakorwo rucio na kuga ati wi handu hena thina ti kuga ati ugutura wina thina hindi twakuraga kure Raiciri twacemania na mathina maingi muno ri mami twatindaga agitwira ati kuria uru gutikagiria uri wega ukaria wega na kwihumba uru gutingigiria ukehumba uru tondu kaingi na kaingi ni twokiraga uguo gakora ng'ombe ria mwenayo ni remirwo ni gukira ni murimu witagwo foot and mouth na riu ona mutingimikama ni nginya gukira ndirokira na ng'aragu ya riua tugakiuria atiriri kai mathina maya tuguturana muginya ria iko nginya ng'ombe ria mwenayo ndengiukira andu magukira kunyitithania kurugamia ng'ombe mwamirugamia mugathambia na mai macumbi kagwa utuko ucio ngiurumireire njogu igoka ikaria mbembe ciothe iria muhandite mugatigo mutari ona ki mwihariirie ni mwena kimera kiega ni mukugetha njogu ikaria mbembe ciothe iria igakinyanga igathukangia yani ugakora mathina maria meku ni mathina maritu mandu marakura thukuru turagithie okuria Raiciri tugathie kwe ng'aragu tugacoka irathi ni cia tiri ona gutwika imwe cia cio no muthi no cia tiri riu koguo ugakora mathina ni maingi muno ma mundu agikora riu ibuku-ini riri ni ndirageria kwariria ciana iria irakura ngacira tondu ndirona nacio ciana ciina mathina maingi muno ngacira ithui twakurire na moritu maingi gukira macio no Ngai no atuteithirie tugitwika resilient nikyo ndirari horo wa resilience tukiumiriria tugitiria tugiikara tumenyete ati gukorwo gwikuru umuthi rucio no kwagire na Ngai agituteithia gukiagira neguo akwa ni muhunjia twacio urambiriria kanitha na turagariraga agikompeaga no ri ungi ndari na kina ni tukakimwira riu ona taithio tugikinya gukungwira miaka 35 haria twambiriirie ni tani ndari mwarimu Kalima Girls na ndari na mushara wa mwarimu ngiambiriria kanitha no ndingiahotire kugura nginya muithikiri ona baithikiri ndingiahotire kwigurira baithikiri tondu wa kamushara gakiri kanini muno muthenya uria ndaheirwo marua ma guthi guthomithia maugaga ati basic salary yakwa gukorwo ri 1,644 kwa mweri sio nda shiringi 50 muthenya mwarimu trained ucio niguo na niguo mushara ndarehirwo
1st of on end of April to ndambĩrĩrie gũthomithia 1st of April 1988 Abuta hold on kidogo ati kwani mwaka ũrĩkũ wacio wanjirie 1st of April 1988 mushara wale ngiri ĩmwe na magana matandatũ ma 44 no cio nĩ mwarimũ theo meire akarĩkia agatrainwo Leo ni tajira hale muithikiri okuma hau ndungioneka ni ndacoka ndathie ndakihingura kanitha ndonyo njeru na kuma ndonyo njeru guthie kali magao cine kilomita 12 no thiagira maguru leo no thiagira maguru na ngithie maguru ndathire maguru mieri kenda itari ndahota gusave mbeca cia kugura muithikiri na muithikiri ora wale goro muno ende wetagwo Phoenix wao magagiri mugwanja riu no na ngiri mugwanja guseva mieri igana hari mbeca tokiagira kuria joke geki ati riu ne ifuku-ini riakwa ndirageria kumiriria mundu rambiriria wira mweru ngakimwira ungiumiriria no kirererie na no tige gwi compare na andu aria angi nigakinya hindi imwe Ngai aguteithie ona ume thina-ini ucio ugie na undu urakungwira mwarimu urathomithia urarihwo mbeca nini ta icio kana mundu uraruta wira kuria araruta urarihwo mbeca nini nindakimumiririo nake ngakimwira obstacle ta icio kana iremithia ta icio ni ikoragwo kuo na no ngithie ugitwikaga mundu uraruta wira na kio mundu uretikia Ngai mundu uraikara akicaragia njira ingi cia gwika tumaundu creative no muhaka Ngai agakurathima uguo undu uria wa bata muno makiria hari mundu urenda kwambiriria undu kana hari mundu urenda kugaciria undu akoretwo agika ni uriku undu uria wa bata biu bene biu ni kugia na a very clear focus ya ati hari niho ndirenda gukinya na undu uyu na ni uigwa twitaga vision ati undu wakwa ngigacira biu ri ungikorwo hana uu ukorwo ni urawona wao uguo ugacire biu kiria witaga kugacira hari we riu hana niho niguo ngundu ucio ungikorwo hana ucio ni namba imwe vision ukorwo very very clear ati uguo niguo undu ucio urenda ukorwo hana namba igiri ukorwo umenye wega biu ati o niguo gwika kana gacira gaka niko ingigera nigetha nginya undu-ini ucio bora ndukaiye kana ndugatunye mundu kindu giake umenye ati ingiko horithanio njike o nigukinya hari uguo ucoke kuma hau uguo menye ni andu ariku ingirigiciria nao tondu andu aria mundu arigiciragiria nao ni abata muno makiria no matume ucoke thutha kana uthie na mbere na mundu wothe ni abati gukorwo ena murata usucceedite kumukira cio ni murata namba imwe mwe mundu ati ona yororaga uguo kauga no nyende kuhana mako magira biu kioneki giakwa ngenda kuhana muno hana ng'ania ucio no nginya ukorwo hena mundu ta ucio na wakeri no nginya ukorwo hena mundu uhana tawe ona no ni rika aragia no to ri oragia no nawe ona ke no gwa rauga uguo mwe hakwa muratwara mukiranaga na ri konto ka hana mundu uria ucio ni mundu mwega to ni akumagiriria ati towe wika wiho na mundu wa gatatu no muhako korwo na mundu we thutha waku mundu we ni arona we mbere muno akororaga akona ni arerireria kuhana tawe arerireria kuhana tawe ucio nake ni akuinspire ga muno kana ni atone aikara kuonagio ria we mbere no to gukibatara gukihoro njekiani koguo haha tuoya andu atatu uyu we mbere uyu turenda kuhana uyu tuiganaine no uyu urenda gutuhana andu acio atatu riu anatata acio ni abata muno makiria na ni wega guikara ugicemanagia nao kuria mucemanagia kuringana na maikarire yanyu socio nake ni mukiaragia na nawe ugaikara ukiroraga ukinyite ha gukuhaniriria na mundu ucio niguo no coke ugikorwo ri mundu we gwetha indo no nginya ukorwo ri mundu we gwetha indo tondu indo itikoraga mundu oro uguo ati ukorwo ri matuko maria ma wacio iria ciakoraga wacio mugunda matituraga ri umuthi iyo gokira tene umagare uthio hange wethe kindu witikie Ngai koguo ungikorwo ni urona haria urenda guthi gukinya haria na ni urahona wega meciria-ini maku uri hana na ni urona wina mubango ate ngwambiriria na ndugeciria ati ugiukira umuthi ukinya haria umuthi wethi na mbere kuona haria na to no honeke hanene muno ri ambiriria hau hanini winaho na wambiriria umuthi gwika uguo akorwo na gituka kinene kia wholesale haria uguo na nikiega biu ni urakiona meciria-ini ndukiambiririe na kwendia guku barabara-ini uguo ukaina ukiambiriria uri ajiana kuria miariro andu ha gugitora ukiugaga
nani muthenya omwe ni gakona ndukere anene guku muthenya omwe baria ngekete kaga ucoke uhinde oreka uguo riu andu acio twakiaria uhoro wao ni uguthii ugitwaranaga na uguo ukarora uri ukona ucio ari ndi wa kwigukinya jiguaga mugikuyu akiuga atiriri na ndi mathikagiriria muno thabari ndaya yambagiriria na ikinya rimwe ni uhoro wa ma tariu tungiuga tuthie kuria ni kahawa wedani kwa kanitha wanyu wa GOA no nginya turugame haturi na tukinyukie ikinya nigetha tugithie kinya stage niguo kana tugithie ngari-ini tugiuke ko mundu atakinyukitie ikinya ri ndairuga andu arathi gutiruga andu arathi na no atore hau na undu ria muritu ukoragwo uri kwanjia Kamau na nikio andu aingi maikaraga haria mundu ari ona step ya mbere twari uhoro ya gukorwo utheretie kioneki kia meciria uri urenda no ukorwo wi nayo no ucoke utuike uikarite oro hau ndoro ya step ya kwanjia twanaria nawe kaingi ngagwita kuria wendani ngakwira uke tu twike ni turaka kanitha na nginya tugathie tugatengerania na approve ma permit na ki Kamau miaka 17 niguo twikite uguo nginya ma approve macio gutengerania mukura Kiambu na ki na twanaria ndeto icio nawe kaingi riu mweri March mwaka uyu 17 good years ni hindi turageire na indo icio ciothe na ni hindi turambiriirie gwaka kanitha uria twaragia horo wa twitaga Dream Center kuria Kahua Wendani no ni miaka mwana ciaritwo agathie cukuru agakura hakuhi kwa ya kibandi na no turathomera mabati-ini ga kanitha karia kanini twetereire riria tugaka Dream Center na iremithia tugacemania na nyingi tugathie tugatwara maratathi kuria twa approverwo gugachenjia thirikari tugathie tukerwo aria mari kuo matiatigire system icio tugacoka angi magachenjia riu nginya ndeka ya mwisho turakiambiriria na riu uguo niguo ngugaga riria turambiriirie muthenya uria twarehire gitinga uguo gikienja tondu hena mahiga maingi muno tukiambiriria kuona gitinga kiu hau uguo kuma hindi io tutuikite andu very inspired mundu wothe aroria ni thimiti cigana irendwo haha riu ndirauga uguo uragweta horo he kaundu gokanagia na mundu kwanjiriria kaundu uteguikara ukionaga ati ni ugeka bari angeka ambiriria undu na we munini no ndukaye gute mbica ya meciria ya kuria wendaga guthii good haya ndenda tuikirie no mbere yo ri Bishop Thagana na ndugagikungure wika miaka eno 35 ona ibuku ni ugutwira riri ukwenda tugoka tukige no kongori wa hamwe gwenda ujire atiriri urwaga atia na iremithia wekaga atia kurwa na kiremithia ki obstacle kiondu giki kimbere yaku urona giki ni kiuma kirahingica kiuria kiu nigucokeria no ni kiuria kiu ni kio thiri imwe ya ibuku riakwa ni kogo ndirenda kwaria muno andu matikage gugiuka kugura ibuku no kiuria kiu ni kiega muno undu wa mbere uria njikaga akorwo haria niho ndirenda gukinya na giki nikio kiremithia kiria kiragiria thie ni ngoragwo na njira ciganona ya mbere ni nduaga itua ati handu handi ndio haha ngigeria kweheria kiremithia giki ati nigetha nginya haria ri no thiururuke uguo ndikieherere na ndigane nakio na nginyo haria ngukinyaga ucio ni undu wa mbere na ni ndwaritie ibuku-ini riu wa keri ni nduaga itua ati ni kaba huthire hinya uria ndinaguo thaa ici njoya kiremithia giki ndikieherie na hinya wothe uria ingihota ndikieherie nigetha hote gukinya haria ngukinyaga cio ni wa keri na wa gatatu ni nduaga itua ni gwigurukia nginya kiremithia giki nigikinyange iguru nduge mwena uria ungi na ihenya na rimwe ona ni nginyangaga na ngaruga ngekora agikinyanga ndaruga mwena uria ungi icio nicio njira ithatu iria cindeithitie overcome obstacles ni cio njeretie horo wacio ibuku-ini neguo thengiũ twambe tũikĩrie thaa igĩrĩ cia rũcinĩ mũroreri ndũgathi haraihu nĩngũkorwo ngĩrora ciũria na maoni manyu thĩinĩ wa studio tuna Bishop David Thagana wa kanitha wa GOA.
Ũngĩenda mũgũnda mwega wĩ hakuhĩ na taũni ũkakwa Mawega. Ũngĩenda mũgũnda ũtarĩ na cira ũkakwa Mawega. Ũngĩenda mũgũnda wĩna ready title deed nĩ Mawega. Ũngĩenda handũ ũkoroka gwaka rũciũ nĩ Mawega. handũ hena security na thukuru nĩ Mawega. Kanitha na thibitarĩ nĩ Mawega. Njĩtagwo Ndonga, mũrũgamĩrĩri Mawega Company Limited. Na ithuĩ tũrutaga andũ kombori-inĩ tũkamatua komborithania. Njĩtagwo Njenga, Director Mawega Company Limited, na ithuĩ twendagia mĩgũnda ĩrĩa hakuhĩ na mataũni. Ũguo wenda mũgũnda gũrana Mawega Company Limited. Na rĩu hũre thimũ 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Wetina gukeria ndeto ciakwa ni aku ukire gutukire ndeto ciakwa ni aku nyenyenyenyenye mwaini wake ni aku. Na ungenda kwigwatia rwimbo ruru rwa ni haku tasikiza tune thiini wa thimu yaku ri urabatara gwika atia no undu muhuthu hinya star 860 star 411 hash iyo sikiza igira thimu-ini yaku na ndukariganirwo Inoro TV nikuo mucii wa aini othe. Every time I got into trouble as a child, I'd get yelled at. Wajiko, kuja. I wasn't much of a player, but in high school they called me Zidane. At the age of 9, I beat my big brother at chess. And that's how Kamoni became Kamonski. In Form 1, I got the name Small Time, but that did not stop me. My teachers, they saw a leader in me. They nicknamed me Jara after Jaramogi. After becoming a proud dad of 3 girls, people started calling me Baba Girls. Kuna time nilikuwa na uyoyo mob. Manze mpaka nikaitwa mayoyo. To people backstage, I'm just Mzai. Wanafikiri sijui. Back home, I'm still Madenge everywhere I go. In my neighborhood, I'm just Shikona, the girl next door. Before every show, I tell myself, Mwalimu, you've got this. But you might know me better as Nameless. But to the world, I'm Shix Kapienga. I'm your host, Churchill. And for 60 years, we've helped Kenyans create great as Housing Finance, HFC, and HF Group. And now, great has a new name, HFCB, Banking, Insurance, Property. Arane Bilju. Hihi we no akorwo ni onete wĩira wothe no nginya ndĩmũgirie gutigirira ni ndonia meidi eno kiria njai we riu angihota gwika no nginya amenye niki giki maracora ayo hena undu arathugunda tondu korwo ti uguo ndagitari me hamwe na Bilju matire makorwo makĩiguana na hanini niki kiratuma ndakehere haha Good, thank you muno na ni wega muroreri ni twacokereria nigetha turekererie ndereti itoro cine twina Bishop David Thagana mundu gwitwo Wandura aranjira Kamau Bishop Thagana ena ciugo njega muno kwi mbeũ njithi nurariria andu ethi na makaigua wina undu kumera. Thank you. Bishop Thagana ni mwarimu wakwa wa utongoria uyu ni mwarimu Giteru Mwangaza Trust. Mwarimu Giteru Mwangaza Trust ni orogo oguo. Ni athomaga maundu ma utongoria kuma kuri we. Thank you. Mutungatiri Thagana ne uga wega kwaja hau ha arata kana urata une wa Beni marafaki muco aragathiriria hau auga mundu akorona andu aria guthie nao rugendo ruria arakenda gugithie na mundu agikorwo na kioneki. Ni wega mutongoria wa kanitha kuonwo na msimamo wa uteti tondu kanitha-ini gwake kwena andu tofauti ni wega guo tacokia kiu ni wega mutongoria wa kanitha kuonwo ena msimamo wa uteti tondu kanitha-ini gwake ri kwena ashirikani tofauti. Kiuria kiu ni kiega na mundu o wothe ni ari msimamo wake kana ni mutongoria wa kanitha kana
ni ari mundu wothe ni ari musimamo wake na no wega mundu wothe kugia na musimamo tondu ndungikiaga musimamo nawe mutongoria riu question ira nene ni uria uheana waragia musimamo ucio waku nigetha ndugakiutindikiriria hari andu tondu ukiri na opportunity wina opportunity ya gukorwo ukiariria andu makiria kana ukima influence ndungirundukage na musimamo tondu no nginya ogie naguo ta mutongoria nawe tondu utongoria waku angikorwo ni mwega no nginya ukorwo kuri undu uria ukionaga wa gutuma ogie na musimamo ucio ndu kindu kiuru ni ugituike ati uhuthagira opportunity ria winayo guki influence andu othe towards that kana gukimena aria mataria musimamo ucio good Isaac Getheji ndemwe muno baba Caleb kura na ikuru aranjira bishop ambiriria kioneki giake kuria ndonyo njeru na ndereti ino ni iranjaka muno mwana uyu wa kahiri African boy resilience of an African boy ure mwana wa kahiri uthenekaga muno ukira wakairetu thini wa Africa kana ni wakairetu ni mwana uriku ukorwo na kiria tumathina tuingi matuko magatene wakairetu ni wathenekaga muno no andu othe makiorotithiriria uhoti wao na hinya wao guteithia mwana wa kairetu riu mwana wa kairetu agikiambarara na agigi na mathina make maikenyihanyia koguo riu ndaikeno tuli mabũrũri maingi mwana wa kahini we wina thina uria munene muno makiria hindi yanyu ri mugikura 80s 70s wari mwana 70s ni ndiakire muciare ndigutinde ngikiuga ndaciarirwo ri hindi yo ri kahina kairetu ri ni kairetu kari na thina muingi muno hindi yo kahini gabiva kahe ona tikuvivwo ni kwiyumia kigo ni kwiyumia hari horo wa kwiyumia kairetu gatigo kiyumia uguo tondu tukuria tukiumbitwo na riu umia kahe hindi yo ri systems kana systems tare ugakorwo ni ta unduire-ini kahe gagagitugerio ni undu wa gukorwo ni kagemithano kairetu ni kageminya mundu ona aciarite kairetu araikara agiethaga kahe ugakora ukaigua nginya twana tuingi ndio turetwo ithe wangania nyina wangania kahe kau no ko niko kena kuria thutha guciarwo kahe gakire gatugerio aya you mean kana kabira gakone kairetu gakere ni kairetu gagatatu ni kairetu gakana ni kahe no ndigwetwo ithe wa tuiretu toto na nyina wa ndegwetwo nyina wa tuiretu toto tukarugwo agathio nginya kahe ni hinya muno ungiaiguire matuko macio mundu uretwo ithe wa Njeri wa Wanjiko wao no riria kahega gaciarwo na haria getwo Njoroge riu ni kaigua ithe wa Njoroge niguo riu kioria ni riri ukirora na ni umagara ngite ni uthiangite kundu kuingi kahe gaka ri kahe gaka ka mundu muiru ni gateithĩtie aciari ako ni gateithĩtie bũrũri wako kahe gaka riu ni gateithĩtie Ngai kahe gaka ni